Ngatho cia mwanya muno murorito wa Muthingi TV tabarira tienge ni ya waki na ugemu na muthenya wa umuthi tucete kaunti-ini ya Kiambu guku mwena wa Thika gikaro kinene kia Maisha Heights aria mang'ethanire na bengi nene ya Equity. Umuthi tuko tukiaraniria na Edia Njorua a migunda guku bũrũri-inĩ wa Kenya Imarika Properties aria megukorwo magituhe gitumi kia we gukorwo ukigura migunda kuma kureo. Nyitana nani mutabania waku wa Irimu wa Kimani tukorwo tukiona muthenya wa umuthi matuigire ki. Jetekeria ngonyite ugeni ororinge tabarina ino ito ya wakina ugemu guko niko kwa Imarika Properties na gukorwo nginyitana na mugeni witu Kenny uria gukorwo ugitwerethera uria guko ugitari. Karibu sana. Thank you muno Madam Joan. Agova guhenda kanini ukorwo ugituhe maritwa maku na reke wikaga guko kwanyu ini. Nie makijita kana makigweta majita kahiga. No ni gukoragwo na maritwa mangi makiragwo maria mundu akiheo mubatitho na nimo Kenny na ni gukoragwo na Kennedy na gukoragwo na Kenny na maritwa ni maingi muno no nie ni undu wa muthe gukorwo akienda Kenny Rogers agikijita Kenny kugu majitaga Kenny Kahiga kana KK. Riu mau ni maritwa maria menyekanaga namo guku kwa Imarika na ngenete muno ni kumunyita ugeni guku na guku ni murugamiriri munene manjitaga general manager no general manager ni utungata ti wa office koguo riu ucio niguo wira uria ndirakiruta guku currently kwa Imarika Properties Limited. Okay, ntawe ko twekena muno kunyitana na inywe Imarika Properties na riu niguo twambiririe tukwenda kumenya Imarika Properties neya. Ingeba kwenda kumwira ni ati Imarika Properties onati twambiririe neya. Imarika ni kuga atia Imarika ni kurugama ikurugara wa makiuga ati imara ni kindu kirugamu koguo ithuĩ ni kurugara turugarite na thiini wa kurugara ku twagikorwo tugiteithĩrĩria ndereti ino ya wendia wa mugunda na wendia wa mugunda ni wendaga urungiriru koguo tukorwo turi arungaru koguo Imarika Properties that is what maundu maria tukoretwo tugithingata na Imarika ni tukoretwo tu in business for the last 3 years. This is our 4th year na miaka tatu wira-ini uyu miaka ena tika negatina koguo ni tukoretwo tukihota kumenya ni maundu mariku mangikorwo magiteithĩrĩria maundu ma wendia wa migunda na ni maundu mariku tutagwo nuko tukioya maundu mariku magwo nuko magiteithia andu aria maigithitie na maundu mariku magwo nuko makiguna andu aria maigithitie koguo in the 3 years kana miaka tatu kana miaka ena riu iria tukoretwo twi thiini wa wendia wa migunda tukoretwo tukimenya maundu maingi muno na no tuwirie tukimenyaga Imarika ni kuga atia o hau gabere. Okay, nwagete muno handu ha kurungara niki kiu gitumite Imarika ikorwo ikirungara to kwina kambuni nyingi muno ciendagia migunda guku bũrũri-inĩ wa Kenya niki kiu mwina kio giotiganu makambuni maya mangi matari. Mbere ni andu aria turaruta nao wira withi ni uhotete gukorwo wi undu uria munene muno tukoretwo twinaguo ututeithiriirie gukorwo tugikinyira andu aingi tugakorwo andu aria turaruta nao wira thiini wa Imarika ni andu ethi na withi ri ni twikaga uriagwo niki ni ukuru riu koguo thu tukiaririria uhoro wa withi tuhotaga gukorwo twina mayo ma gukorwo tugikinyira andu aria magukorwo tukiaririria nao uhoro uyu wa ngundu na riu undu uria ungi ni kuigiririka tondu na ithu ni tuhotete gukorwo tukiigiririka muno thiini wa wendia wa migunda na kuigiririka gwitu ni gukorwo ati ni turahota gukinyithaniria maundu maria makoragwo me mamuthia muno haria wendi-ini wa mugunda na ni uhoro wa title koguo ithu tugaga ni tuhotete ku deliver na tukiarĩria uhoro wa Imarika ndungihota kumitwithania na uhoro wa ku deliver koguo gukinyaniria cioneki icio ucio niguo undu uria ukoretwo wi tuhotete gukorwo tukihe tugikirira muno thiini wa kuga ati ucio niguo undu uria utumite tukorwo tukirungara muno. Thiini wa miaka iyo itatu kanena mukoretwo mukiruta wira niki kiu inyu muregunira gukorwo ta Imarika kiria kimuteithiragia inyu guko mugithie kabere rugendo-ini ruru niki kiu mungiuga nikio gia bata muno tuge
kaingĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ya wendia wa mĩgũnda na kambuni iria ingĩ nyingĩ cikoretwo cikĩendia mũgũnda, o mũndũ nĩ akoragwo na kaũndũ karĩa angĩgwetera auge ati gaka nĩko gatũmĩte akorwo harĩa arĩ. No thĩinĩ wa Imarika Properties Limited nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrĩkia projects itũ ona irio nini, nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrĩkia projects itũ na tũgathiĩ rĩu nginya harĩa mũthia-inĩ ha kũheana title, na kũheana title nĩho kũrĩkia project. Koguo nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrĩkia project kũndũ kũingĩ to kũndũ kũmwe, kũndũ gũtiganu. Na rĩu ũguo nĩguo tũmenyaga atĩ ona tũgĩthima ithuĩ tũkĩthukia na kũrũngara kũu gwitũ, tũmenyete nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩkinyũkia ikĩro iria kambuni ingĩ itahotete gũkorwo igĩkinyũkia. Tũkiuga ũhoro wa Nanyuki, tũkiuga ũhoro wa Matu, tũkĩaria ũhoro wa haha Gatuanyaga kana matũũra marĩa marigicĩirie Thĩka, tũkĩaria ũhoro wa Naikuru. Kũu nĩ kũndũ kũrĩa tũkoretwo twĩna projects na tũkahota kũrĩkia. Na rĩu thĩinĩ wa maũndũ mau mothe twethukia-rĩ, tũkamenya atĩ onokorwo nĩ tũkoretwo tũgĩkinyũkia tũmakinya tũnini, nĩ kuga nĩ tuonete kabere. Yes. Wendia wa mĩgũnda nĩ ta investment. Mũndũ no acarie kĩndũ kĩngĩ kĩa kũinvestera. Inyuĩ mũthing'aria andũ kũinvest na mĩgũnda nĩkĩ? Reke tuge wĩira wa ma nĩ atĩ ndagũcokia harĩa gĩkũnjũ-inĩ-rĩ, nĩ ndĩrenda gũgũcokia harĩa ha Ibrahimu. Ibrahimu nĩ erũme kwao athiĩ bũrũri mũgeni, na tondũ nĩ athiĩ bũrũri mũgeni-rĩ, athiĩ arathimĩrwo bũrũri mũgeni. Mau nĩmo maũndũ marĩa ona tũthing'agĩrĩria andũ, atĩ we no ũkorwo wĩna handũ hanyu kana handũ haku wagaĩirwo, no thĩinĩ wa investment na mũgũnda itwaranaga hand in hand. Koguo nĩ kuga nĩ tũthing'agĩrĩria mũno ũhoro wa kũ-invest, nĩguo we ũgĩkorwo ũkiuga ũhoro wa mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ, kaũndũ karĩa waigithĩtie nĩ kaũndũ kangĩhota gũkorwo gagĩkũrehera maciaro. Na maũndũ maya ti maũndũ ũngĩona mũgũnda-inĩ, ũngĩona bengi-inĩ. Koguo ũkaririkanaga ũgĩka maũndũ ta mau ti maũndũ ũngĩona bengi-inĩ. Koguo ta rĩu tuge ũmũthĩ atĩ tuge wĩna ciringi 100,000, ũmũthĩ ũyũ ũngĩtwara ciringi 100,000 bengi-rĩ, na niĩ thiĩ ngũre property na ciringi 100 we rĩu tũhane ta tũiganana-rĩ, tuone rĩu nũ ũngĩkorwo wĩna tũbia tũingaingĩ thĩinĩ wa mbia iria aigithia thutha wa mĩaka ĩtatũ-rĩ, niĩ njigithĩtie na mũgũnda, ingĩkorwo ndĩna mbia nyingĩ gũkĩra we wĩigithĩtie na bengi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ tĩri ũthiaga ũgĩkũraga, tĩri ũthiaga ũkĩ-appreciate-aga in value. Koguo nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ tũthing'agĩrĩria mũno ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigithia thĩinĩ wa tĩri. Okay, ngatho cia mwana ndikũĩ hau ha kũigithia tondũ andũ nĩ metigagĩra mũno kũigithia harĩ mĩgũnda. Nĩ kũrĩ kahinda karĩa ũngiuga nĩko kega makĩria ga gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda? Reke tuge gũtirĩ gwakorwo kwĩna kahinda karĩa kagĩrĩru mũno ga kũgũra mũgũnda, no nĩ nyendaga gũtara andũ kũringana na nĩ mahinda marĩkũ mega ma gũthiĩ kũgũra mũgũnda. Rĩu reke ngwĩre Madam Joan, ũkorwo he kahinda kega ga gũthiĩ kuona handũ harĩa ũrenderio mũgũnda nĩ rĩu kũraura. No ta rĩu kũraura nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩa bata mũno gũthiĩ kũrora nĩ ha ũrenderio, tondũ ũmenye hau no ho ũrenda kũmenya kana nĩ haigaga maĩ. Nũĩ no ũkorwo ũrenderio rũĩ, ũgakora hau nĩho rũĩ rũgeraga, nĩwanyita. Koguo ũkaririkanaga hĩndĩ ĩrĩa njega mũno ya gũthiĩ kuona handũ harĩa ũrenda gũthiĩ kũgũra nĩ ta rĩu kũraura. Koguo nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria andũ arĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkithania ikinya rĩrĩ nao he mahinda marĩa magĩrĩru ma gũthiĩ kuona, no gũtirĩ gwakorwo kwĩna kahinda karĩa kagĩrĩru mũno ga kũgũra. Ha kũgũra-rĩ, wĩna mahinya kana wĩna ũhoti gũra rĩu, tondũ wĩira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũraigua thirikari ĩroka ĩrauga ĩhĩ nĩ tũgwaka barana, nĩ tũgwaka barana. Ũmũthĩ ũyũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ-rĩ, Thika Garissa Highway nĩ ĩrenda gũtuo ndiũ. Na ũngĩthiĩ ona thĩinĩ wa mĩtandao ĩrĩa ya kũrĩa kura nĩ ũkuona ona ngwĩciria nĩ mekĩte funding ya barabara ĩyo. Koguo nĩ kuga mũndũ wothe wĩna kanyamu thĩinĩ wa bara ĩyo, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũigithia ta rĩu, gũcoke kũgĩe matinga magoka next year kwambia kũrĩma barabara ĩyo, we ũgĩkorwo wĩ mũndũ ũrĩa waigithĩtie ta mĩaka 10 mĩthiru. No waigua tũraria ũhoro wa mweri wa 11 na mweri wa 12, mweri wa mbere thĩinĩ wa mwaka wa 2024 ũgĩkorwo ũgĩtara tũbia twaku. Koguo gũtirĩ gwakorwo kwĩna kahinda karĩa kega ga kũgũra, no ga gũthiĩ kuona-rĩ nĩ ta
tari kwina mbura thie wone na riu tuge ni ndegwatira ndina gaciringi ndinako ndenda kugura mugunda thaa ici ni kuko muko mukiheana utarani kana mumeraga ateria marenda kugura hihi niki mfati kurora apart from mafara tuge kundu kwina mafara na tuge nie mugunda ria ndenda gukorwo ngigura tuge ndenda gukorwo wa gukuria he uria urenda kugura mugunda wa guikara he uria urenda gwaka gabiacara yake hihi migunda yanyu ni mukorwo mukimĩtofautisha na hihi ona thogora nuko tiganite eke tuge thiini wa ngũrani ya maundu maria ungikorwo ukienda gwika na mugunda waku ni twendaga gutara muno andu aria makorwo makigithia na ithuĩ ndu wa mbere nitukoragwo na maundu matatu ungienda gukorwo ugika na mugunda waku maria tuoyagira na ũritũ mũingĩ muno wa mbere ni ũrĩmi tuĩ ni he andu mokaga makienda kugura handu mangienda kurima keri ni handu mangienda kuigithia hatuike ciringi ingi thutha wa kahinda kaiganona mundu neciria maybe no akeige kindu thutha wa mwaka endie kana thutha wa miaka iri endie gatatu ni arenda gwaka thiini wa maundu mau matatu ri ni twendaga riu gugutara tumenye atiriri maundu mau ri ni atia urenda gwika riu thiini wa maundu mau matatu ni tucokaga ningi tugacoka haria gatagati-ini kwa kanderetio tugakwira atiriri maundu maria wagirwo gukorwo ukirora thiini wa project iria ungienda gukorwo ukiigithia nacio kana ukienda maybe gugiikara kana ukienda kurima wa mbere ni thitima rora thitima kana gwi thitima na thitima ti kwirirwo ati ni igoka tondu ng'ano cia thitima ni igoka itikinyaga ici itikinyaga rora kana gwi thitima rora kana kundu kuu kwi mai hamwe rora kana kundu kuu kwi mai tondu ungikorwo urakienda kurima ri ugikirima ati utari mai agikorwo ndukiri no hotika na mayo mau ma ukienja borehole gwituike ati ni urakienda kuhe mimera yaku mai na borehole ukorwo wina ciana na ni urenda gwaka ri rora kana gwi thukuru kundu kuu ri gwi thibitari kundu kuu ri cibu wako uri hakuhi tondu ugikorwo cibu yaku no nginya ikorwo kwina handu hena borithi security yako uri ni iroretwo riu tumundu tutu ni tuthingagiriria andu makorwo makirora tondu no nginya wokorwo either urenda wa kurima kana urenda wa kuigithia kana urenda wa gwaka riu thiini wa maundu mau matatu ri riu tugagigutara ni maundu mariku wagirwo gukorwo ukirora na riu tuke riu hari Imarika Properties migunda ino ya Imarika value ya migunda ino ya Imarika hi niki mukoragwo kiu kina value ne gukira migunda iria ingi eke tuge ni tuthiete ikinya ritari rirakinywo ni makambuni maria mangi ikinya riri ni ku make sure ati kana kurora maundu maria project ici tureka niguo ikorwo iki add value no reke ngucokia haria madam Joan ngwire ni tuonaga kuria kungi kundu na kundu kuratuika project iho ni ikiritwo beacon no ikiri githaka ona wetha pini gutiri network gutituraga network ithui ni tuhotaga guthie mbere ya ona tutari tuya project twambe tumenye atiriri tondu gutiri kindu kigata kindu gitagwo research na ngwiciria mugathe mundu gwitwo Ruto ni arekirera muno maundu maria metagwo research and development no uguo niguo ithui twikirire tondu thiini wa kuena na merekera mauma mutongoria witu President Ruto mau nimo maundu maria matumaga ona mugakorwo mwi alignite na maundu ma thirikari for example ithuĩ tutanagũra project nĩ twambaga tũgathiĩ tũkarora kũndũ gũkũ rĩ gwĩ bara tondũ kumĩria bara kũrĩa project iyo ĩrĩ nĩ gũkoragwo na macoko nĩ ikoragwo na returns nyingĩ mũno koguo rĩu maũndũ ta mau nĩmo twambaga kũrora gwĩ thitima kwĩ maĩ kwĩ mathibitarĩ kwĩ na thukuru tondu maundu mau kungikorwo kwinamo muya project kuu ni kuga chances za kundu kuu ni gukura muno koguo returns ya kundu kuu ni gukorwo cie nyingi tugacoka tukaingira kuu twagura project iyo ni twikaga kindu twitaga value addition na value addition si to value addition kuga kaingi ona ngirora project iria nyingi kambuni ireka uraigua mundu arekira beacon no beacon ni kuhurahuria ithuĩ beacon si tucikorogagĩra na 5 na tugacikorogera biti igĩrĩ na thĩ na maregaga gwĩka ũguo tondũ wa gũthiĩ gathogora ga thimiti ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa gũthiĩ thĩinĩ wa gathogora ga thimiti ithuĩ nĩ value tũrakwenderia ona tũtarĩ tũrakwĩra bei warora project iyo ũkamenyaga onayo nĩ ya bei
keri gutire project itu tutairigite na thitima ithuĩ tũirigaga na thitima nĩguo inyuĩ muoka mwagũra mũgakorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgaconnect kĩ thitima koguo ithuĩ tũrutaga wĩra ũrĩa mũnene we do about 80% ya gũkorwo nĩ tũrafence projects itũ na thitima koguo inyuĩ no gũconnect mũgeka atĩa no gũconnect na thitima gatatũ bara citũ to gũthiĩ kũhurahuria bara citũ ndĩgũka tũgatema na tũkamendera tondũ kaingĩ kũregaga kũgereka hĩndĩ ĩrĩa mũthiĩte site visit nĩ tondũ bara ĩyo ndĩrĩ ĩramenderwo tondũ wahurahuria gatĩri ka igũrũ ũcoke gũtuĩke nĩ watura bara rĩrĩa gũkaura ngari kũu itikayumĩria koguo ithuĩ nĩ tũke tũture bara na tũcoke tũmendere bara ĩyo atĩ ona kũngĩgathiĩ mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩna ona gũgĩtũra kuraga nĩtũkũhota kuonereria maĩ mau barabara-inĩ icio na ona we ũngĩgoka na ngari yaku gũtirĩ hĩndĩ mũthenya ona ndegwa gweta thirikari ya William Ruto na he magoti mongereirwo hihi sector ya mĩgũnda he kĩndũ kĩhutĩtwo nĩ magoti maya mau nĩ maũndũ marĩa marathiĩ magĩtũkoraga na o ta ũrĩa maũndũ makoraga andũ no nginya na inyuĩ mũgakorwo mũkĩ-adapt na maũndũ ta mau na thirikari angĩkorwo ũguo nĩguo ĩtuĩte ithuĩ na ithuĩ gũtirĩ tũngĩkorwo tũkiuga no tũngĩenda kuga atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna fees ciongereirwo nĩma nĩ ikoretwo ikĩhatĩrĩria maybe nĩ ikũhatĩrĩria andũ arĩa twĩ nao magĩkorwo makĩenda kũ-invest thĩinĩ wa mĩgũnda na ũhoro-inĩ wa kuga maybe ta land fees nĩ igũkorwo ikĩhatĩrĩria andũ but ingiuga maybe in the long run nĩ gũkorwo igĩteithĩrĩria maybe gũkorwo thirikari mawoni marĩa ĩkĩrĩ namo magũkinyanĩria mawoni marĩa thirikari ĩgĩkĩrĩ namo no thĩinĩ wa land fees iria ikoretwo ikĩongererwo mau nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ maũndũ marĩa matũkoraga na no nginya tũka-adjust namo for example nĩtũronire nginya handũ kũratuĩkaga atĩ search fees nĩ ikuongererwo rĩu tũmaũndũ tũmaũndũ tũrĩa tũkoraga na no nginya mũgakorwo mũkĩ-adjust na maũndũ ta mau yes tũrĩ hau o thirikari-inĩ nĩ makoretwo mũno marĩ ki ũkaigua andũ ta rĩu mavoko nĩ megĩra kũmomorwo andũ magathamio mũno na warora mũndũ ũcio akauga nĩ arĩ na title ndiũĩ gwathire gwaikũrũkire inyuĩ ta Imarika Properties mũkoragwo mũkĩhe aigithia anyu ĩyo surety atĩ waikara haha gũtirĩ mũndũ ũgoka gũkũrutĩra thutha wa mĩaka 2 kana mĩaka 5 reke njuge kana ngũcokie thutha harĩa thĩinĩ wa mavoko nĩguo maybe gũteithie kũ-address ũhoro ũcio kwĩ 2015 mũndũ gwĩtwo Alfred Mutua hĩndĩ arĩ governor nĩ kwarutirwo circular thĩinĩ wa mavoko gũgĩtuĩka atĩ kambuni ĩno ya thimiti wĩici ũyũ wa mĩgũnda wĩici ũyũ wa mũgũnda ũyũ wa East African Portland Cement nĩ watuĩkĩte nĩ wambia kũiywo kana nĩ wambia kũgayanio nĩ andũ arĩa maratuĩka nĩ mĩkora rĩu rĩ circular ĩyo ĩkiuma rĩ we wĩ ta mũigithia kana we wĩ ta mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda rĩ tugaga that is a red flag no nginya wambie kwĩhũga mũno ona kũngĩgakorwo biũ mũgũnda ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega tigaga naguo tondũ already no ũkarehe thĩna thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũka koguo ithuĩ niĩ ingĩenda gũkwĩra mau nĩmo maũndũ marĩa twambaga kũrora na nĩkĩo ngwĩrire twambaga gũthiĩ ona tũkamba tũkamenya cibũ wa kũu no tondũ cibũ wa kũu no arĩtwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ warĩ wa ng'ania na nĩ warĩ na mbara nene mũno ĩtarĩ yatuĩka atĩa ĩtarĩ yatuithanio koguo tũmakinya tũu nĩtuo twambaga gũthiĩ through nĩguo tũka make sure investment iria ciothe tũgũkorwo tũkĩ-invest in nĩ ũndũ wa clients aitũ matirĩkorwo mena thĩna koguo ithuĩ nĩ twambaga tũgathiĩ tũgakinyũkia ikinya rĩmwe mbere na nĩ wega onawe ũkĩenda kũigithia Madam Joan ũkamenya kũrĩa ũraigithia cibũ wa kũu no tondũ cibũ wa kũu nowe ũngĩkwĩra ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ wa kũndũ kũu yes na he aigithia ta rĩu tuge arĩa mendaga mĩgũnda ya gwaka matikoragwo tuge mena mbia rĩu cash money ici nĩcio rĩu ũkauga atĩ ndĩragũra mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩria nĩ harĩa menda kũrĩhaga o pole ũguo kwa Imarika Properties nĩ mũrĩka process kau karĩa niĩ ndĩ mwananchi wa kawaida mũrĩmi mũnini ingĩigithia na inyuĩ nyambe ndĩhĩre maybe 10% ũguo ngĩrĩhaga na ndĩna surety ĩrĩkũ atĩ at the end of it nĩngakorwo ngĩgwatĩra mũgũnda ũcio reke twambĩrĩrie na gũtirĩ property ya Imarika tũtambaga kũgũra fully na wagũra fully nĩguo mwambaga gũgacenjia title ya kũrĩa mũragũraga ũkorwo mũgũnda warĩ wa Joan ndaũgũra
fully ndacenjia title igoka igathoma Ken Kahiga riu tio Imarika Properties riu we ugiuka ona ukororenda kuriha mugunda waku wamba gwika search no uguo niguo twendaga ona ukorwo urenda kuriha na installments abo thie wike search wambe umenye mugunda uyu ni wa to riu agikoro no Imarika Properties riu that is enough confidence ati mugunda uyu na ingiriha kahora na ndihe na mwaka mugima muico-ini ri no ngona title koguo ithui ni turi payment plans very flexible na tuthia kuringana na uria client witu arauga nitukoragwo na no ukore client aroka kauga ni ndina uhoti wa kuriha na mieri 3 hena ungi wina uhoti wa kuriha na mieri 6 hena ungi wina uhoti wa kuriha na mieri ona tuge 12 tuthikagiriria mundu case by case kuringana na uhoti waku koguo ithu tiri twakorwo twi very rigid ati kuga ati no nginya mukorwo mukiriha o ithu twendaga tukauga we uka ile tiwe we interested na kiria turendia uka utwire niki urenda after how riu tukinyithukanie ikinya gwa ikinya tukimenya atiriri agikorwo we wauga ni ukuriha na mieri 6 twandikanire ati mieri 6 itanathira ri na ni gukorwo warikia na ithuĩ ri we deliver the title handu wagweta hau ha title na ngwiciria hau niho andu aingi metikagia ni mona mugunda marikia kuona ga title ngomba twambe twikirie o hanini tuko tugicokereria haria turiambariria how process ya title kwigwatira title na niguo mugunda ukorwo ugitwika atiri mugunda ucio ni wakwa ekero twikirie hanini mura witu na nituracoka. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 07 572 352 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
rĩu twagicokeria gĩcunjĩ-inĩ gitũ gĩa kerĩ gũkũ twĩ Imarika Properties na tuma harĩa ha Kahiga. Rĩu niĩ ndona nĩ ndatua matua atĩ ndĩrenda gũka kũgũra mũgũnda kũrĩ inyuĩ. Hihi no twerethere kuma harĩa thĩ biũ nginya rĩrĩa ndĩrĩgwatĩra title yakwa? Rĩu ũyũ ĩtagwo njĩra kana gacĩra karĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera thĩinĩ wa kũgũra kana kwĩgwatĩra mũgũnda. Na kwĩgwatĩra mũgũnda waku mũico-inĩ tũtirakĩrigĩrĩria na title deed. Koguo no nyende twanjĩrĩrie harĩa mbere biũ, tuge atĩ nĩ waigua kana nĩ wathoma kana nĩ werwo nĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo Imarika Properties Limited yendagia mũgũnda. Na mĩgũnda ĩno rĩ kũringana na ũrĩa rĩu kĩrĩtwo rĩ, kambuni ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo na mĩgũnda ĩrĩa maugaga nĩ mĩgũnda genuine. Koguo niwe ũngĩenda rĩu kwambĩrĩria process ĩyo ya kũmenya nĩ atĩ ũngĩgwatĩra project thĩinĩ wa Imarika Properties Limited. Ithuĩ twanjagĩrĩria harĩa hakuga nĩ woka wabici wamba wamenya atĩrĩrĩ atĩ Imarika Properties Limited mena wabici kũndũ kũna na kũndũ kũna, tondũ tũkoragwo na wabici Naikuru. Ũngĩenda project ĩ Naikuru kana ũngĩenda project ikuhĩrĩirie icagi-inĩ cia Naikuru nĩ gũkorwo na wabici ĩkoragwo Naikuru kũrĩa CDN Plaza. Na gũkorwo na wabici Thika ĩrĩa nĩyo headquarters gũkũ Maisha Heights, na rĩu nĩkuo tũrĩ. Koguo twanjagĩrĩria na wabici tondũ wĩra ũyũ nĩ wa operatirwo nĩ broker, na wĩra ũyũ nĩ wa operatirwo nĩ andũ makoragwo na kanyamũ getagwo briefcase office. Mũcemanagia na kũrĩa bara gakwĩra we igĩrĩra nĩ gagũtwara, no wamba wamenya kũrĩa mũndũ ũngĩmũrutia. Kĩu nĩkĩo kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Nĩ wamenya kũrĩa mũndũ ũcio ũngĩmũrutia, nĩ wamenya wabici cia Imarika Properties Limited kũrĩa irĩ, na wĩ interested na property ĩrĩa mangĩkorwo menayo, na ĩrĩa atĩrĩrĩ ndwarai site visit. Tondũ karũgano nĩ tũcemanie kũndũ kũna, tondũ rĩu reke ngwĩre umaga gwaku rĩu we ũgaikĩrio gapini ũgakora andũ site ĩno ũtoĩ atĩrĩrĩ kana nĩ yao kana ti yao. Reke makũrutage wabici kwao, magũtwara na ngari ciao, magũtwara site ĩno rĩ ona kana ti yao, makũruta wabici yao magũtwara site. Tondũ rĩu nĩ wagĩkinya site rĩ na nĩ wamenya rĩ matigũcokia o harĩa makuoire, coka kũndũ kũu rĩ no anga ũrigĩrĩirio gũthiĩ wĩ ika, coka ũthiĩ wĩ ika. Rĩu rĩu wamenya site kũrĩa rĩ rĩu ndwĩtware niĩ ũguo ndĩrenda gũkwĩra rĩu ũrĩa niĩ ndaraga andũ arĩa nyendagĩria mũgũnda. Coka thiĩ kũndũ kũu ũmenye ona cibũ wa kũu nũ, na mama onokorwo nĩ magũrĩte cibũ tondũ nĩ twagĩkinyire age ya nginya ũngĩgũra cibũ. Coka ũrĩrĩrie neighbor kũu, matingĩhota kũhaka neighbor othe, morie mũgũnda ũyũ rĩ we ũrona atĩa, kũringana nawe rĩ ũgũrĩtwo nĩa, kũndũ gũkũ rĩ kwarĩ kwao. Thoma ka history kau wega, ũkorwo wĩna ka history kau wega. Tondũ rĩu ndĩrenda gũkwĩra tondũ ũhoro wa mĩgũnda nĩ wĩkĩrĩirwo ũkora mũno, rĩu kau nĩ ga process karĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera kana gacĩra karĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda ũrĩa we ũngĩenda. Nĩ wathiĩ kũu wĩ ika wamenya maũndũ merĩ matatũ, wamenya mũgũnda ũcio nĩ wa Imarika Properties Limited, coka kuo mere makũnengere title kana copy ya title ũthiĩ ũgeke search. Wathiĩ weka search rĩ menya biũ tondũ rĩu ndĩrenda rĩu karũgano ka search kũrĩa kwa lands rĩmwe nĩ ũkoraga ta rĩu andũ a Mavoko hena andũ marĩ na mũgũnda ũmwe warĩ na title hakuhĩ ithatũ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra kũrĩa kwa lands niĩ ingĩenda hĩndĩ ciothe we ũgakoragwo you are dealing na wakiri waku athiĩ akadeal na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa kwa lands. Tondũ rĩu ũmenye wakiri waku ndangĩhota kũheneka kũrĩa kwa lands. No andũ aingĩ matirenda kũgera njĩra ĩyo tondũ maybe njĩra ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ gatĩna, nĩ ũkũ-incur some little bit of cost. No hĩndĩ yothe search yambia kũ-involve ũhoro wa kũmenya kana mũgũnda ũcio nĩ wama, hũthĩra wakiri waku, reke wakiri waku ahote kũ-liaise na andũ arĩa me kũrĩa kwa lands. Tondũ wakiri waku nĩ arĩmenyaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo mena ungumania marĩa we ũtangĩhota kũmenya. Na hau nawe ngũrenge hanini nĩ ũrĩhĩte kanyamũ nĩguo nĩyo copy ya title? Gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ũrarĩha onakĩ, gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ũrarĩha. Imarika gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ĩrakũrĩhia kuma gũgũtwara site. Imarika ndĩrĩ ĩrakũrĩhia onakĩ. Na igua no tũmakinya tũrĩ hau nginya hau nĩ wanyita, Madam Joa nĩ wanyita, na mwĩroreri witũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩthiĩ akĩmenyaga tũmakinya tũtũ. Wakiri waku akũhe go ahead ya title ĩno atĩ nĩ genuine na mũgũnda ũyũ nĩ mawĩho rĩ, ĩkĩra commitment fee
tondu commitment fee ni yaku gatiriri ni urenda kugura mugunda uyu twi hamwe tondu ni gukoragwo na andu magikoragwo makienda kuriha mugunda cash tondu nduramenya atiriri mugunda uyu rucio ri ungituika ati ndui ho ri ungikorwo ugika ati onawe igirira commitment fee igiragiriria maundu meri ugakorwo riu we hindi urenda ku invest thiini wa mugunda ni urakorwo onawe ukiprotect thiini wa kugura na igakorwo protect investment yaku he kiri ungienda gukorwo ugithura gucokia haria thutha ithe nduthire wona ni project iriku urenda project ino no nginya ukorwo ni gayanitio either in quarters, in 50 by 100s, in half acres kana in acres. Wathura plot number 1 tondu niyo ĩ barabara-ini kana wathura plot number 2 tondu niyo ĩ intersection-ini iracabwo ni bara igiri niguo ndugakore mundu ungi oete plot ino urenda kugura kana oete 1 acre ino urenda kugura commitment fee yo ri niyo ikaga atia niyo iroraga niyo ikugiragiriria parcel area urenda kugura ndikoyo ni mundu ungi kuno na noraga nyoni igire na ihiga rimwe waigirira commitment fee na commitment fee ina gicunji gia uria ngugura mugunda ucio ina gicunji na ni ngugutwara riu haria imarika riu kire gicunji kiria riu ithuĩ twitagia no riu gaka ni ka process ka gukigura mugunda gicunji giki waigirira ri rora kana hena kindu gitagwo sales agreement tondu thiini wa sales agreement ino haha no ho riu wakiri waku egucoka hari akorwo involved akorwo akimenya atiriri ndekire search mugunda namba ciganona niguo urapia thiini wa sales agreement ino thiini wa sales agreement ino ri tuiguithanirie atia ati nie ndita muguri imarika eta aria maranyenderia ni tuiguithania ati thiini wa mieri 3 ni gukorwo ndiketi gwika atia kuriha mugunda uyu ya certify ni wakiri waku mwamenya ati maundu maria muiguithanirie thiini wa kugura mugunda uyu ni mumandikitwo haria na hatiri ngarama ĩngĩ yongereirwo tondu ni iguaga he kundu kumwe iguaga bei fulani ti inclusive of title ti inclusive of land rates tondu gukoragwo na tu hidden charges tu riu tu hidden charges tu ni tu wa gukorwo kithema tondu ni muiguithania ndirariha mbia cigana ona he na hidden charges ni inclusive of title ni inclusive of land rates ndukanakorwo riu ningi wagura mugunda ningi gwakinya haria kurikireria ri wiru rehe mbia cia title ningi watuika no anayo mbia cia title waikaranga ri land rates mbia cia land rates riu tu hidden charges tu ni tu riu turoragwo ni wakiri waku thiini wake thiini wa sales agreement mwaiguithania ni mwari sales agreement ni mwandikanira sales agreement na wakiri ni ame verify mutikirikie kuriha mugunda uyu mukirikie kuriha mugunda uyu ri mutanarikia ri reke gutuike ciringi ya muico iria warihire irafuatana na ki na title anyita ukirikia kuriha ciringi ya muico ikorwo irafuatana na ki na title and that is how you protect your investment hindi ciothe ukienda riu biu utangikorwo urenda kuriha cash tondu he aria makienda kuriha cash ugakicokerio ugakinegerwo title yaku agikorwo ariha in installments ciringi yaku ya muico gakorwo igikatia igifuatana na title so that is maybe basically process area ingienda mundu wothe urenda kuigithia thiini wa mugunda akorwo akihuthira na iyo niyo process iria koragwo guku Imarika Properties Limited. Okay, ni mucemerete na andu makoo makiriha iyo commitment fee arafu ndakinya handu ngaremererwo ni kurikia kugura mugunda ucio na ntwandikanire ni miaka 3 na ni ngoretwo ngiriha no kaundu ni kaumira ndaremwo kuriha uangi gukoragwo na maundu ta mau tondu matiagaga no ndu uria tuhotete riu gukorwo twi naguo ni gukorwo tukiguithania nawe tondu no ukorwo uraremererwo gwa kahinda utwire tiriri nie gwa kahinda ka mieri 3 ndiguhota kuriha no thiini wa after mieri 3 thutha mieri 3 niguhota kuerera haria ndatigiriire na ndikie kuriha huawi iyo tingihota kurwa na maundu maria riu we uragerera no ni twendaga mundu agakorwo akiuga gukira utukirire twiciragie ni kurega waregire kuriha tondu riu thutha oguo iwe agreement itu we no breachete agreement itu tondu nie nawe ni wetigirite thiini wa agreement tu nawe koguo we ni breachete nie di breachete agreement iyo kana ndithiete mugaru na agreement iyo koguo ni twenda hindi cio tugakorwo tukiaraniria we uke utwire na ithu tuhote kumenya ni makinya mariku tungihota gukinyithania na haria hagucenjania ciringi ya muico na title hey iyo process ya toni gukorwo na title transfer mugagicenjia kuma riu ni wakwa process iyo ya kahinda kaigana atia eke tuge thiini wa
migundere yothe tukoretwo twi nayo nyambe njanjĩrĩrie hau thutha nĩ atĩ yothe ĩkoragwo ĩ title inclusive kuoguo ithuĩ bei itũ yothe ya mũgũnda ũrĩa twĩ naguo yothe ĩkoragwo ĩ title inclusive no ũngĩenda gũgĩkorwo atĩ no nyende gũkũhe information ya ũrĩa title transfer kana kahinda karĩa title transfer ĩtĩkaga kũringana na ũrĩa maybe lands office cia kũrĩa mũgũnda ũcio rĩ for example no ngwĩre ta Nanyuki nĩ gũkoretwo kwĩna nditi nene ya gũkorwo tũkĩruta title because hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga wabici cia county offices nĩ kuma kũ ndiririkana rĩtwa rĩu no magĩcenjia wabici ciao nĩguo gũcoke gũtuĩke nĩ kũ-digitizwo nĩ kwarĩ na nditi nene mũno na nditi ĩno yaumĩrire nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga lands office nĩ kwenda kũ-digitizwo koguo ũgakoraga ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka title cia Nanyuki nĩ irenda kuma igakorwo nĩ iroya kahinda kanene mũno koguo nĩ kũringanaga na ona nĩ kũ mũgũnda ũcio rĩ but title transfer ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtake more than 14 days kuhe handũ technology ĩhũthagĩrwo harĩ process ĩyo yes ona ta rĩu bũrũri ũyũ rĩ na mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ anjĩrĩirie na nĩ njũĩ ona mũgathe Ruto no egũthiĩ na mbere kaũndũ kau ga kũ-digitize the land process nĩ karathiĩ na mbere koguo nĩ kũrakorwo kwĩna kũndũ ngũrani kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna nditi ya gũkorwo nĩ tũrenda kũruta search nĩ tũrenda kũruta title koguo gũkorwo kwĩna nditi ĩyo no ti kuga atĩ itirauma no kuga rĩu tũgĩka transfer ya gũkorwo tũrauma manual tũgĩthiĩ digital no gũkorwo kwĩna nditi ĩyo yes hau hothe twarĩria nĩ ha mũndũ ũkĩrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya tondũ mũrakĩnjoya mũkandwara ngathi ngona mũgũnda no he andũ marĩ tuge he andũ me diaspora arĩa mangĩenda gũkorwo makĩgũra mũgũnda kuma kũrĩ inyuĩ Imarika hihi gathabarĩ gaka no kamwe obvious nĩ hegũkorwo na ũtiganu tondũ o makĩrĩ nja wa bũrũri matigũka kuona mĩgũnda yao na tuge matirĩ na mũndũ wa gũkũ ũrĩa atĩ mangĩhokera ũmatwarage harĩ kuona mũgũnda mũmaheaga surety ĩrĩkũ kana process yao ĩthiaga atĩa nginya harĩa mũico ũkahota kũmane title yao o marĩ o kũu diaspora reke tuge ũndũ ũrĩa twĩkĩrĩire mũno nĩ ona clients aitũ a diaspora especially premium projects iria twĩ nacio nĩ irakorwo ikĩoywo mũno nĩ clients aitũ a diaspora twendaga mũndũ eyonere na maitho tondũ wa maitho werirwo tiruo wa rũthiomi twĩ hamwe koguo tuge nĩ twendaga hĩndĩ ciothe tũgakorwo tũkĩenda mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra projects iria twĩ nacio eyonere na maitho make na ekwĩyonera atĩa every Friday nĩ tũkoragwo na live shows on our social media platforms yani koguo nĩ kuga Instagram nĩ kuga Facebook nĩ kuga TikTok yothe every Friday nĩtũkoragwo na live citũ na live citũ nĩ kuga atĩa project fulani nĩyo tũgathiĩ live rũciũ ta rĩu rũciũ twĩ Naikuru rũciũ live yothe itũ nĩ yagakorwo project ya Naikuru iretwo Green Valley nĩtũthiaga live every Friday rĩu we wĩ diaspora rĩ nĩtwendaga onawe ũkerorera wone kana maũndũ marĩa we ũrona thĩinĩ wa project iyo nĩ maũndũ we ũngĩenda na tũtithiaga project iyo ĩmwe tũthiaga project nyingĩ iria twĩ nacio koguo nĩ kuga every Friday you have something to look forward to nĩguo wĩrorere wone atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ingĩenda kũ-invest kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ingĩenda kũigithia kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ona ingĩikara rĩu we watua itua rĩu wakinyũkia tũmakinya tũrĩa ndagũkinyũkĩria harĩa mbere-inĩ ona ingĩ ao mara transact na website itũ tondũ website itũ onayo ĩna details icio ciothe na ĩna nginya ũhoro ũcio wa marĩhi ĩna ũhoro ũcio wa gũ-sign sale agreement rĩu ithuĩ bata tu nĩ we sale agreement yaku nĩ wa mĩ-sign na nĩ ya sign nĩ ya counter sign nĩ wakiri waku tũskanĩre ũrĩa diaspora tũskanĩre na ithuĩ rĩ twamĩ receive rĩ tũgũ-sign back tũgacoka tũkeigĩra copy ĩmwe tũgacoka tũgagũ-skanĩra kahinda kau gothe ka payments rĩ andũ arĩa makoragwo diaspora nĩtũhotaga kũma protect na ũndũ ũmwe thĩinĩ wa marĩhi marĩa mothe ũrĩkaga ũngĩhota tondũ nĩ gũkoragwo na andũ matangĩkorwo makĩhota ũngĩhota rĩha through wakiri waku tondũ warĩha through wakiri waku hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgĩkorwo wĩna a very secure line ya gũkorwo ũgĩtũria ciũria tondũ wakiri waku nĩwe ũrĩhotaga kwarĩrĩria thĩinĩ wa project ici ciothe twĩ nacio no ũtangĩkorwo wĩna wakiri na we wakiri ũguo nĩ ũrehoka atĩ no tũkorwo tũgĩthiĩ nawe gathabarĩ kau
thĩinĩ wa platform citũ cia website nĩ ũkora account number citũ nĩ ũkũhota gũ transact na ithuĩ na thĩinĩ wa kũ deliver title ithuĩ tũti-deliver title na DHL tondũ wa rĩrĩ title ĩno rĩ twendaga gũkũrehera we mwene nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ ũraragia nao tondũ no nginya ũkorwo he mũndũ ũraragia nake gũkũ ũraragia nao mũndũ ũcio ũraragia nake rĩ nĩwe tũngĩenda kũrehere title nĩguo nayo ũkamenyaga ti robot ndiũ kana nĩ wonaga kaũndũ kũrĩa mtandao-inĩ makiuga atĩ please certify that you are not a robot nĩguo ndũgakorwo nĩ robot ũraragia nayo agĩkorwo ũraragia na Madam Joan reke Madam Joan agakũrehera title agĩkorwo wĩ UK agĩkorwo wĩ mĩena ĩno ya America agĩkorwo wĩ kũrĩa gwĩtagwo the Far East gũtirĩ kũndũ tũtangĩthiĩ koguo we nĩ ũrĩtwĩraga rĩu we ũrĩa ũrenda waigua tũgũtũma na DHL okay waigua tũtũme mũndũ witũ okay ũguo nĩguo tũgwĩka kuo hatirĩ na ũtiganu wa mũndũ ũragũra mũgũnda arĩ gũkũ Kenya kana mũndũ wĩ diaspora na he challenges mũbĩca thĩinĩ wa kwenderia mũgũnda acio makorwo me diaspora tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno tondũ kaingĩ nĩ marenda kambuni ĩno wĩhokeku mũndũ ũcio angĩgakinya handũ akwĩhoke arege ona kũhũthĩra wakiri tondũ tũkĩrĩ nao arĩa ona matarenda kũhũthĩra wakiri mũndũ ũcio arakwĩra niĩ nĩ nyonete maũndũ marĩa mwĩkĩte na ndire expect atĩ gũkorwo atĩ project rĩu ĩno mwĩnayo nĩyo mũgĩkorwo mũgĩtunya andũ ũguo twĩ nao nĩ mendaga kwĩhoka andũ arĩa mangĩhota kwĩhokeka na rĩu wĩhokeku nĩguo ũkoretwo ũkĩaga thĩinĩ wa project iria kana wa kambuni cia wendia wa mĩgũnda iria tũkoretwo twĩ nacio no challenges icio rĩ tũhotaga gũci overcome na kũdeliver tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota ku overcome naguo we wĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ta kũdeliver ũguo no ũngĩhota ku overcome maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo me challenges cia wendia wa mĩgũnda Akenya aingĩ nĩ makoragwo magĩtarwo mũno before na nginya magũrĩte nginya mĩgũnda ĩmwe no ũgakora atĩ aingĩ nĩ maingĩra mũtego-inĩ ũcio wa kwenderio mĩgũnda hatarĩ harĩ meciria waku ũreciria Akenya magwagĩra moko-inĩ marĩkũ moru ma no menya ĩno nĩyo process but by the end of the day wenderio kĩndũ hatarĩ niĩ tondũ nĩ njikarangĩte thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda for the last about 12 years ingiuga kĩrĩa gĩtũrĩaga mũno nĩ mahenya tondũ rĩu ũrenderio ũndũ tarĩ gũthira ũrathira ũndũ wa hinahi ũgakorwo hĩndĩ ciothe atĩ ũraheo pressure atĩ project ĩyo nĩ gũthira ĩrathira yathira katĩri wathira asa ona gũtirĩ gwakinya hĩndĩ mũthenya ona ũmwe tĩri ũthire nĩ wagĩthira not in this lifetime ingĩkwĩra kĩrĩa gĩtũrĩaga kaingĩ nĩ mahenya na mahenya mau matũmaga wĩigue mũndũ nĩ araneanire mbia na mbia iracoka kũra no nĩ wona kathabarĩ karĩa ngũkinyithũkĩirie karĩa ngwĩrire wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera kau ũngĩgera na imarika kau ndũkora no kũgwetete harĩ kũrutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ no ũreciria nĩ rĩciria rĩega harĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩigithia harĩ ũgũri wa mĩgũnda is it possible kana ũtaro waku harĩ andũ ethĩ makorwo makĩigithia na njĩra ya kũgũra mĩgũnda ta investment yao ingĩenda tondũ nĩ njũĩ kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ njũĩ onawe nĩ ndĩramenya nĩ ũreyũria kĩũria kĩu tondũ onani no ndĩreyũria kĩũria kĩu ndĩcokagĩria na njĩra nyingĩ no ngacoka ngoya anja icio ciothe ngacitua anja ĩmwe Madam Joan ngĩgũcokia harĩa thutha ngwĩre ũhoro wa mũgũnda reke tuwe area ĩmwe tũngĩheana ta example tuge area ta kũndũ ta Ngong'u rĩ ũngĩmenyithania raini ĩyo ũkĩte ũguo nginya Nairobi rĩ kũndũ kũu guothe kwarĩ kwa Maathai kũndũ kũu guothe kwarĩ werũ na Ngong'u ũngĩmenyithania ũke ũguo na Gĩtengera ũguo ũkĩte na Gĩtengera nginya Nairobi rĩ ũcio wothe warĩ werũ na nĩkĩo nginya ũmũthĩ Maathai ng'ombe ici muonaga barabara citũraga barabara kũndũ kũu ndũgecirie nĩ ngĩgu nĩ kũririkana iririkanaga kũrĩa ciageraga koguo ingĩkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ ihinda rĩa arĩa mainvestire hĩndĩ ĩyo na tũtingĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo no rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩyo twĩ nayo rĩ na hĩndĩ ĩno nĩyo hĩndĩ itũ koguo rĩu hĩndĩ ĩno nĩyo yagĩrĩire makĩria ya gũkorwo ũkĩinvest rĩu Saturday nĩ tũgakorwo twĩ na igongona inene mũno kũrĩa Naikuru
twina mbeu njithi cia andu aria marakorwo makideal na uhoro wa forex na uhoro wa crypto na uhoro wa internet ni tugakorwo twina kuria Saturday tondu andu aya ni mahotete kumenya ati thiri ona makiruta wira mwena uyu kuigithia na mugunda niguo the best decision they can make koguo ndira eroreri aitu ati mbeu njithi kwanjiriria ku invest no horo wa mbeu njithi to wira tu tate ginya investment thini wa migunda this is their now niguo njugaga my now is now tondu they had their now but our now is now na riu ntwagiko na ndereti njega muno nawe Bwana Kahiga twagicokia ngatho no riu ngwenda gukuhe ndagika nini ukorwo ugitwerethera migunda iria mwinayo miena iriku na hihi tungi mukorako nenda-ini cio kinyaniria na haria mukinyite ta Imarika Properties. Mwirore witu undu uri wa mbere muno ingenda gukonfirmira ni ati maundu maria mothe twakorwo tukierethanira through gukinyukia kaundu kau ga kugura mugunda ni thiini wa migunda iria twinayo ta Naikuru, thiini wa migunda iria twinayo ta Matu, thiini wa migunda iria twinayo ta Nanyuki, na migunda ino yothe he kuria gwa kuigithia gukure na ihenya, he kuria gwa gwaka especially kundu ta Nanyuki kuria ungiaka holiday homes, na kundu ta Naikuru kuria riu no uhote kuigithia na no uhote gwaka tondu ni kurage play thiini wa maundu mau meru. Coke nguririkania ati consultants aitu othe thiini wa ng'enda iria ciothe cio kinyaniria tugikorwo twina cio iria ari ni Imarika Properties Limited ni ukumakora kou na ni megukutirihia thiini wa wendia wa migunda na ni tugukorwo tukiaraniria na guku nikuo kuria tugaga ati your property is our priority. Nangi irikia njuge ati thiini wa maundu maria njamba itu Wangari Maathai agituraga atwiraga ati tariu hindi ino kwina mbura niguo wagiriri wa kuhanda miti, koguo onawe uhande miti na ni hande miti na haria ugurite onawe uthio hahande miti. Thengiu muno takena muno Bwana Kahiga. Riu mundu ukwaga mugunda no egwatirie bia besha au no tugukorwo tugitirihira tabarira ino itu ya waki na ugemu muthenya wa umuthi. Ni mutabania waku njitagwo Wairimu wa Kimani. Umuthi twakorwo tukinyitanira na Bwana Kahiga uria ni General Manager guku kwa Imarika Properties.